Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, tũkũnyite ũgeni na tũgũcokerie ngatho nĩwe ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ toguo mũrakĩona tũkĩrĩ na mũtungatĩri Prophet Bishop Maina wa OTC. Twamwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarangia he maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ twendaga mũno tũkamwĩta nĩgetha agatwĩra nginya thĩ ya kĩroho maũndũ maragĩthiĩ atĩa, kana hihi Ngai arakiuga atĩa. Na he kĩũria ndamũririe, ngĩmũria hihi we nĩ ũrona ta kĩrĩma gĩkĩ gitũ gĩkanyitana. Rĩu kĩu na ciũria nyingĩ, ingĩ nyingĩ nĩcio tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, ũikare hau nginya tũrĩrĩkĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya twambe tũmũnyite ũgeni atũgeithie, atwĩre akoretwo ahana atĩa. Karibu sana mũtungatĩri. Asante, thengiũ mũno mwĩroreri witũ, ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njuge niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana, ngoro ĩna thayũ. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ o mũndũ harĩa arĩ, Mwathani nĩ amũmenyereire. Na tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkĩheane ũhoro, nĩ tondũ wa Ngai, tondũ ũhoro ũrĩa twaragia ti witũ, nĩ wa Ngai. Na tũkũwaria ũtukũ na mũthenya, nginya tũtigĩrĩre andũ nĩ maũkunda wega ta ndawa, nĩgetha twende Ngai, nake Ngai atũrathime na ahonie bũrũri witũ. Koguo inyuĩ mwĩ kũnene, mwĩ mabũrũri matiganĩte, tũmwendete mũno nĩ ũguo mũtũthikagĩrĩria. Ĩni. Yes. Yeah. No ndĩ tũmaririkanie ũkĩrĩ na mahoya mwena wa Naikuru. Twĩna mahoya, nĩ tũgũikara tũgĩtangathaga mũno atĩ nĩ tũtĩririe. Ah? Aya. Nĩ tũtĩririe tondũ kĩwanja kĩrĩa tũrendaga rĩ, wiki ĩyo yothe kwĩna ũndũ kũrekĩrwo. Na rĩu to kĩwanja Aya. Ona mũhuko, tondũ nĩ mahoya marĩa tũrathiĩ gwĩka ti ma kanitha wa born again. Na tuge onokorwo hena ũndũ kũrekĩrwo rĩ, gũgakorwo kũrĩkĩte Friday ĩyo ĩgakorwo ho. Na njuge no ndĩraiguithĩka kaũndũ ta kau, nĩ tondũ wa mbere kũndũ kũu andũ matingĩthiĩ gũtinda riũa-inĩ. Tũrabatara hema, tũrabatara sound, nĩ tũrabatara kĩ? Maũndũ macio mothe ma event. Ĩĩ, marĩa mothe makoragwo ho, tondũ korwo nĩ tũronire hema na sound, Nginya jukwaa no nginya jukwaa no nginya ĩkorwo hau, poster, ngari ya gũthiũrũrũka ĩgĩtangathaga kũrĩa Naikuru. Rĩu maũndũ macio ndĩrona nĩ maritũha mũno, na tũgũikarĩte thĩ na atungatĩri maigana ũna, na rĩu nĩ ũĩ rĩrĩa ũrabanga ũndũ, ndũgecirie atĩ atungatĩri no makwĩre nyita ngiri ici 50 kana ici 100 tũkahoere bũrũri. Nĩ nginya rĩrĩa ũrathiĩ wĩbange wega. Na ona nginya o nĩ marakũria rĩu ciana tũgũcitiga tũgũcitigĩra kĩ? Na maguta ma ngari. Na ũngĩarĩithia nginya maguta ndarĩ na ngari. Nĩ andũ aitũ mamakagia mũno. Ndarĩ na ngari. Amenya maguta matiminaga maguta pase. Rĩu karigũ ka araria ũhoro wa maguta ma ngari kana marĩa aitĩrĩirio. Rĩu ngatukanĩrwo mũno. Na rĩu rĩ, we wĩ hau ũngĩenda tũtigatĩrie, twĩra tũmatware mweri wa 9. No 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 gũcenjia date. Ĩĩ, no gũcenjia date. Andũ nĩ marega gũ support mahoya biũ, na nĩguo ndĩrona empowerment gũkũ mũthenya mahema manene macio nĩmo ũngĩbatara makĩria Rĩu rĩ, ma mahoya. Mwena ũrĩa ũrahota maũndũ mau rĩ, ai, rĩu tũngĩthiĩ mwena ũcio ningĩ tũngĩrwo nĩ tũragũrirwo, andũ mariganĩrwo nĩ tũraria ũhoro wa mahoya. Na nĩkĩo ndĩraiga niĩ mahoya marĩa ndĩreka, ndireka mahoya ma one term kana two term, kana Jubilee kana Wiper. Niĩ ndĩreka mahoya ma andũ othe, nĩgetha tũhoe Ngai, tondũ ona mũthamaki ũrĩa ũgagĩũka angĩũka bũrũri ũkorwo wĩ mũritũ ũguo rĩ, onake no gũkorwo na ihinda iritũ na no gũkorwo akĩenda mahoya. Koguo njuge nĩ tũrabatara support, na angĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũngiuga mahoya mau matigatĩre, nĩ egũtũkomborera hema na tũkomborere sound, mahoya no tũthiĩ na mbere namo. No rĩu ndarora indo iria irendekana na ngaigua ndirĩ na hinya ũcio. Na nĩũĩ mau mangĩ ma Nyĩrĩ nĩ nderutĩire, Mĩrũ nĩ nderutĩire, KICC nĩ kwĩrutĩra nderutĩire, na rĩu nĩ njũĩ mbia iria ihũthĩkaga ti ciringi ĩmwe. Koguo ona nĩwona no tũrabatara Gwĩkithia advert, maũndũ macio mothe, no rĩu hagakĩritũha. No angĩkorwo he mũndũ ũngiuga nĩ gũtũ support rĩ, no tũkene. Budget. Ona Moses Kuria kĩrĩa anjĩrĩire rĩ, hĩndĩ ya kanitha-inĩ rĩ, na ndagĩũkire rĩ, nĩ anjĩrĩire itĩ cigana ũna cia ngiri magana maigana. Merĩ. Rĩu mau merĩ angĩnengera Saudi nĩ ndarĩha. Ah, mũthuri ũcio ndarĩ itherũ. Ĩ, ndarĩ itherũ Kuria. Ndarĩ itherũ no Nĩ eke acapotaga andũ. No gwakwa ndirĩ nĩkĩ tũrĩkanagĩra, akanjĩra nĩ gwaku, gũtirĩ kũngĩ. Goka hau, goka hau. No mũthenya wakinya, niĩ ndimenyaga, ndimenyaga kana nĩ ngaruiyo thũkagia. Ndimenyaga ũrĩa hathiaga hau. Akamwĩra tũambe tũtigane na ũyũ. Karuiya ndarĩ oka. Kũ? Ah. We ngaroia ahenetie 2022, mweri wa 10, tũkĩhingũra nyũmba ya mamu wa mũbea. We na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwa akĩrĩ na wabici Arĩ igũrũ igĩrĩ. Mũno. Arĩ na wabici igĩrĩ, ĩmwe Harambee House, ĩngĩ State House. Ĩ, ona nga ciarĩ inya. Ũcio kuma hĩndĩ ĩyo kinya ona twacemania ndĩmwĩra ũririkane nĩ wahenirie. Anjĩrĩte mabangĩte moke OTC. Ĩ, we. Na thirikari. Ĩni. We. We we. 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 We we we, ndonire mwaki ndangathĩte kinya kanitha-inĩ. Aya, nĩ werĩte andũ? Ĩni. Akaruhia, ndũkamage kũmera, reke ĩtuĩke surprise. Rĩu ndigagwo kana nĩyo ũthũkagia. Aca, niĩ ndigĩ. Atũmaga kuria ndagoke kana nĩkĩ. Wũiĩ ma wũi. Tũngĩonana na kuria, njoke nyone mbica ya kuria na Na Ngaruiya, ũkamenya hau. No kũbangũra bangũra. Aya, ya, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩyo arĩ na wabici igĩrĩ, thaa ici ũmenye no kũritũhe makĩria. Amenye hĩndĩ ĩyo nĩwe waiguagwo. Ĩĩ, nĩacerangire makanitha maingĩ. Rĩu gĩkĩrwo nĩ tũroka OTC, nĩ tũraragia ũhoro waku, na nĩ twarĩtie na mũnene. Agakĩ Ngai. We. Ngaruiya, Ngaruiya witũ Masumbukia 001. Tũkũmwendithĩria maũndũ mega. Ĩ, cubukie kĩrũngare. Nĩ arĩ ona wĩra rĩu, thaa ici nĩ mũingĩ ũkũmũhe wĩra rĩu, ti mawĩra macio ma kwĩrĩrwo wabici hatarĩ. Thaa ici nĩ mũingĩ. Subukia ndani. By the way, andũ a Subukia aingĩ mũno marauga nĩ No rĩu makamũthura. Ũndũ Rigathĩ nĩ akĩeherire, no yagĩrĩirwo gũkorwo na obici cio augaga atĩ nĩ Rigathĩ wagiririe, ĩ ndĩkĩrĩ oho. Ah, ĩyo yoirwo nĩ waru ĩno. Oh, obici ya Rigathĩ nĩ waru ĩno. Ĩni. Athuri kau ke ngoro nene mũno Ngaruiya. Nĩkuona gacũna cũna tũmĩromo rĩ, menya hena ũndũ karĩra. Oi, nĩ ahĩtũkagĩra. Oi, nĩ ahĩtũkagĩra mũno No Ngaruiya nĩ witũ. kĩega, nĩ mũndũ ũkoragwo wĩtigĩtie mũno. Ngai nĩ Mũno, mũno, aremũhe mũno. wĩra permanent. Yes. Hatirĩ na thĩna tondũ na ona gĩkĩaga gĩtĩ gĩa Subukia rĩ, na tũtikuga ndagakĩage rĩ, no tũmũhe gĩtĩ gĩa chairman wa athuri kanitha-inĩ. Ndangĩũrĩ ĩ to gĩtĩ ona iria ona ndakĩamũrwo itĩ iria ndaikarĩirio hau, ona njikarĩire maita maigana na no rĩmwe citakĩrĩ ciaikarĩrwo. Agoka hau. Oka hau, aikara hau. Na mũthĩgi ũkĩrĩ oho ũrĩa matindaga makiuga. By the way, nĩ ũrĩ mũndũ wa gũkũnyitĩra kana nĩwe wĩnyitagĩra? Gũtirĩ ũndũ itangĩka niĩ, ngoragwo na iheo 9. Ah, tũcoke kĩrĩa, tũcoke Tuma mahoya-inĩ. Rĩu rĩ, nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, mahoya maya rĩ, ti ma one term, ti ma two term, na ti ma Wiper. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũtũ support, mahoya maya matigatĩre, no tũkene mũno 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 mũno. Na no ngeretie kũhũrĩra atongoria amwe a DCP, ndiũĩ kana nĩ kũigua maraiguire social media ndĩna mahoya. Hĩ. Matiroya. Kũritũhĩte. Eh? Arabu namenya wao matikoragwo. Ũkahũrĩra Jubilee na otaguo. Rĩu rĩ, mwena ũrĩa itakĩhũrĩte rĩ, nĩ ũyũ ũngĩ rĩu rĩ. Oi, mwena ũcio nona ũngĩhũra ũguo. Ai, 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 ai. Acio mangĩnjĩra. Twetagĩrĩra ũguo. Rĩu rĩ, rĩu twarie twĩ serious. Niĩ mahoya rĩ, mahoya gũtirĩ mũndũ ũtangĩ support na mahoya macio nĩ ma andũ othe. Koguo tũngĩona support ona gĩthure ndingĩatũhe support ndingĩrega. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa gĩtũhe support ya mahoya macio ma Naikuru ndingĩrega. Mũndũ ũgwĩtwo maitũ tũkwenda mũno mũrata wakwa wĩtagwo Sabina Wacege. Sabina nĩwe mũrata wakwa. Ndĩna mahoya mweri 29 ũyũ wenana. Na mahoya macio matĩra tondũ tũtirĩ hema, tũtirĩ saundi na nĩ kũnyitanu. Tondũ kũnyitanĩte biũ. Na tondũ Sabina anagĩkorwo e maitũ wakwa kũrĩa Mũrang'a. Na nĩ mũtumia ngũtĩĩa. Onake ngĩhe support rĩ, no ngene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Methũ angĩne support nĩ ngũkena. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi na mũtumia wake Betty. Waigua rĩu arathikĩrĩria raini ya igũrũ. Ũguo nĩguo tũrenda othe mathikĩrĩrie raini ya igũrũ. Nĩguo ndũraga ndĩmwĩraga. Mangĩtũhe support rĩ, no tũkene mũno. Ona andũ arĩa angĩ othe, ona Rigathĩ angĩtũhe support no tũkene, na ũrĩa wothe ũgũteithio, ona na mũthuri ũgwĩtwo Matiang'i angĩtũhe support no tũkene. No amwe nĩ moĩ, no rĩu rĩ, ona twarĩtie nao, na tũikarĩte thĩ tũkaria, kuma mamenya thimũ matioyaga. Rĩu ndũmenya andũ bũrũri ũyũ andũ matiendete mahoya. No ũyũ nĩ ũndũ kinya ũngĩkwo na mũthenya na mũthenya ũmwe, nĩ ũndũ ũngĩkwo nĩ mũndũ ũmwe na ũthire. Koguo no tũrehoya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kamau Mĩgwi. Nĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Na wĩkuona Kamau Mĩgwi haha menya Uhuru ĩ harĩa. Na no twende kũmũtũma kwĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũmwĩre twĩna mahoya kũrĩa Naikuru mweri 29. No ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere gũtangatha atĩ nĩ tũkwamba kũmarũgamia tũmatware mweri ũngĩ nĩ tondũ tũtirĩ na support. No hangĩgĩa mũndũ ũgũtũ support na to kuga atĩ o atongoria ona mũndũ ũngĩ ũngĩigua no ende gũ support ona atũrĩhĩre hema ndakahe mbia eke maũndũ macio mothe no tũkene mũno na mahoya macio no magĩrĩre nĩgetha tũthiĩ tũkaheane direction ya ũrĩa Ngai arenda bũrũri ũikare na tũhoere 2027 2027 ithuothe twĩharĩire gũgathurana na niĩ Ngai na niĩ akahe mũrigo ũcio wa kũhoera 2027. Koguo mahoya maya tũrenda tũthiĩ tũmahoete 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 nginya tũkinye hĩndĩ ya gĩthurano. Koguo no ndĩhoe ona inyuĩ a Kenya mũndũ ũngĩhota gũtũhe support yake ya 1000 ya 5000 ya 10,000 ũrĩa Ngai egũgũteithia tũhote gwĩka mahoya maya no tũkene. No nĩ mahoya matĩra nĩkĩ? Kwaga mbia tu. So No unfortunate. Ngai rĩ, niĩ Ngai nĩ ahete ũhoro ũrĩa ngũthiũrũrũka naguo. Ngai akanjĩra ũhoro nĩ ũkũgarũra andũ aingĩ mũno na mende Ngai na tũingĩre maingĩre mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atũhe mũthamaki wa 2027. Koguo mũngĩtũ support no tũkene. Tũrĩ hau mahoya-inĩ mũtungatĩri rĩ, bũrũri bũrũri witũ wa Kenya rĩ, kwagire president ta rĩngĩ angĩrũgama tondũ nĩtuonaga national prayer days cigĩkĩrwo na gũkũ mahoteli-inĩ manene manene magoka andũ atongoria aigana ũna. Twagire mũtongoria ũngĩrũgama ũguo auge mũthenya ũyũ wa mũthenya fulani twa declare nĩ mahoya. Mũndũ mũithĩramu ahoe na njĩra yake, mũhĩndĩ na njĩra yake. Nĩkĩ atongoria makinya hau gĩtĩ-inĩ mariganagĩrwo na ũhoro wa Mahoya ma gũthaitha Ngai? bũrũri rĩ, ti marĩa metanaga hoteli-inĩ. Mahoya ma bũrũri matitwaragwo State House, matitwaragwo hoteli-inĩ, matwaragwo kĩwanja-inĩ. Tondũ State House tũtiũĩ mwĩkagĩra atĩa kuo. Hoteli-inĩ tũtiũĩ Ngai ĩrĩa yanarongorio kuo. Nĩkĩo tũthiaga iwanja-inĩ iria Ngai aheanĩte. Tũgathiĩ tũkahoya tondũ kĩwanja rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩgirio kũingĩra State House, no mwĩ kĩwanja-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria kũingĩra. Koguo tũrenda handũ ũraigua atĩ ona ũgĩthiĩ mahoya macio ti mũndũ ũrakwĩra coka, ti mũndũ ũrakwĩra we ndwagĩrĩirwo kũingĩra, we ũhana kana wĩ mũkabira ũyũ, tũtikwenda maũndũ ta macio. Koguo mahoya ma bũrũri arabu mathiagwo nĩ andũ othe na matangathagĩrwo andũ othe. Rĩu maya wonaga magĩkĩrwo mahoteli-inĩ rĩ, makoragwo me ma andũ gakundi. Na maugaga nĩ mahoya no makorwo mathiĩte kũgĩra mũcara. Kũgĩra indo. Kũgĩra indo. Magĩtanagĩra harambee. Ithuĩ anga nĩ tũkona andũ a gwĩta ithuĩ mwathani, tũkona twakũra. Mwetagĩra Kenya. Mũtitũhe ihũa rĩrĩa twĩ muoyo andũ a Ngai ma. Haya, tume hau. Mũndũ ũrĩa wĩna mwĩto wa ũndũ ũcio rĩ, Ngai nĩ ekũmũteithia. Namba yakwa mwĩ nayo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Arĩa mena namba yakwa rĩ, maikare oro nayo. Na ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ tũracenjirie namba. Aya, nĩ ũracenjirie? Ĩĩ, tũraigire rĩu namba ĩrĩa tũrĩheanaga rĩ. Aya, rĩu na nĩguo ĩyo tũmĩnyitĩte rĩ. Rĩu mũkũnyita ĩno, tondũ ĩno nĩyo ndĩrenda ĩkoragwo ĩ ya mahoya, tondũ thimũ ĩno yakwa nĩũĩ nĩ ĩhũragwo mũno. Ona rĩu no ũrona ĩkĩhũrwo. Na ngakorwo rĩngĩ ndĩ wika, no ũrahũrĩrwo nĩ andũ makiri na makiri ũtukũ na mũthenya. Rĩu ũndũ nĩ tũkorwo na secretary kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩwona nĩ wega mũndũ ũrĩa ũroka mahoya, akabook, nĩgetha tũtige gũkorwo na ũndũ ũcio kinya tũgakorwo tũkĩmenya kinya mathaa, ũyũ aroka ithaa rĩrĩ, ũyũ aroka ithaa rĩrĩ, tondũ wĩra ũyũ naguo nĩ ũingĩhire. Na nĩkĩo ndĩiga namba ĩrĩa rĩu tũrĩhũthagĩra, yandĩke hau onawe, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ 0743 43 56 56 30 30 43. 43. 0743 56 30 43. Ĩyo nĩyo ũngĩnjetha nayo wathiĩ gwĩ secretary, egũtigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩ niĩ, agũtungatĩre, akwĩre ũrĩa ũkũnyona, kana akwĩre ũkahana, kana mũthenya ũrĩa nyonekaga wa Wednesday na mũthenya wa Friday. Na gĩtũmi kĩa ngorwo nginyĩte hau, ũcio tiguo ũrarĩ wendi wakwa. Ndĩrakinyire hau tondũ nĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno ndĩratungata, na rĩu ũkona nĩ kũrĩ andũ mokaga me serious na bata na ũtungata na gũtĩĩa ndungata ya Ngai. Ona mũndũ akamenya ona angĩthiĩ obici ĩyo rĩ, nĩ ĩrahũthĩrwo maĩ, nĩ gũthambagio, kwĩna thitima, kwĩ secretary wĩ kũu, nĩwona maũndũ ta macio, nĩ wĩkĩrire ngari maguta, wathiĩ gweterera andũ mũthenya mũgima ũtinde ũkĩaria, na bado no ũraria na thimũ, na ũtukũ ũraria ũkĩaria na thimũ. Kũrĩ andũ makĩhete gĩtĩo ta mũnabii wa bũrũri na mabũrũri, no ũgakora kwĩna andũ aingĩ mũno ũtungata-inĩ ũcio, huduma-inĩ ĩno rĩ, andũ angĩ makamĩtua biacara. Na nĩkĩo ndĩraigire handũ ha kuona gũkĩona andũ 200 rĩ, kaba nyone andũ 10, andũ 10 mendete Ngai na andũ serious. Tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora, ũgathiĩ ũgakora mũndũ aroka tondũ arenda ũmũrĩhĩre nyũmba. Ta reke nguonie message ya nĩgetha ndũkonage rĩmwe ta ngũheaga ũhoro ũkona. Ũraigĩrĩra wĩra kũigĩrĩra. Niĩ wĩra ũrĩa ndutithĩtio rĩ, no Ngai okire. Ndakwĩra andũ amwe no matũme ũhare ũtuĩke mũhoi na matirĩ tha. Na ũngĩkua ũmũthĩ ũyũ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũkua ũmũthĩ ũyũ, ndakwĩra ndũngĩmona. Matingĩririkana mwana waku. Amba ũthome ĩno. Ndĩracibangĩte, ndĩrenda ngũrehere ciothe. Ĩno nilikuwa nataka nikopeshe just 3k only and then I will give back. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũkĩte huduma. Oka huduma ka kũgĩra. Ũmũhoere no mũkombithie. We horera wone maũndũ. Niĩ nyonete maũndũ makangua ta mbathi. Reke nguonie. Ndũkĩaragie. Mwĩroreri namba ĩyo tũgũgĩkĩra hau screen-inĩ. Nĩgetha gĩ gwĩ secretary. Wakorwo wĩ kũnene, mũthenya ũrĩa ũtarenda we kũbuku rĩ, ũka mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa Thursday, nĩ ũkũngora na nĩ ngũkũhoera, nĩ ndĩkoragwo na mahoya. Ya, namba ĩyo nĩ tũgwĩkĩra hau. Haya, thome ĩno. Ndeithia ndĩhe nyũmba 4000 only, I need to change my life. Wewe ũcio aracenjia nawe. Haya. Ũcio rĩ. Nĩgĩte ngũibanga wega, thome ĩno. Nimefungiwa nyumba even niko na deni ya 6000, pia natafuta job, please help me. Nĩguo ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũnabii wanyu eha? Na aya ti acirika. Ti acirika? Haya. Thome ĩno. Ĩno. Bishop, praise God, hoping you are good in the Lord. Baba Yesu, naomba unisaidie niweze kulipa badge na uniform. Nimepata kazi kwa kampuni ya Conductor. Badge ni 2K, uniform ni 2K. Baba yetu naomba tu. Kinya conductor. Nisaidie na 2K, niko kwa shida, please. Kindly, Haya. naomba unisaidie na unga leo. Ah, ni the same Haya. person. Ũyũ nĩ ũngĩ. Haya, ĩno. Hello Bishop Maina, please nisaidie na 2K, niko kwa shida, please. Good afternoon sir, kindly naomba unisaidie na unga leo, please. Sina kitu ya kupea watoto, nilikosa kibarua, please my pastor. Ndakohoya na Ngai mwana witũ. Haya, andũ aya othe maneka ũguo rĩ, aingĩ nĩ arĩa ndanatũmĩra. Nona ndanamatũmĩra mũno, no nao rĩ, tiga nĩ ngũgũbangĩra nyamũ icio wone ndiagĩte nyamũ makĩria ya 100. Eh? Magĩtia mbia. Rĩu rĩ, ngĩtuĩka mũnabii mwega wĩna tha, no ũgakora rĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, aingĩ ao rĩ, nĩ ta biacara maraho marahũra. To ĩndĩ akwĩra he mũndũ ũrokĩte ngĩmũhudumiĩra karĩra ndĩmũteithie, ndamũhe 2000 rĩ, acokire akĩnjĩra, "Asante sana, Prophet Kanyari." Menya ũyũ rĩ, aima huduma gwa Kanya. Gwa Kanyari. Acoka agera kũ. Rĩu rĩ, ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu mũndũ nĩ abuku oke arie na maranire na secretary. Mama matondũ no andũ arĩa niĩ ndũrĩte nao thimũ-inĩ ĩno yakwa, acio nĩ ngũtũra nao na ndĩmahoyagĩra, ta ti atĩ ona angĩ ndikũmahoera, nĩ ngũmahoera, no nĩ ũru mũno kũhũthĩra atĩ tondũ ndĩ mũnabii kana ndĩ mũtungatĩri, na atungatĩri nĩ atha ũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Yeah, true, true. Haha ingĩkũrutĩra message ũguo ndĩcibange ũguo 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 rĩ, ndakwĩra nĩ makĩria ya 100, ona tokorwo nĩ irathiĩ kũgũtha merĩ. Nĩ nyonaga maũndũ maingĩ mũno. Na rĩngĩ nĩ ũiguaga mũndũ agwĩtia mũtu, ũgakĩmũikĩria 5, ũngĩ ũkamũikĩria 1000, ũngĩ nake ũkamũrĩhĩra thibitarĩ, agacoka mũikara mĩeri 2 rĩ, we nanga ũramenya ona nũ, ta rĩu aya nanga ũramenya nũ, na mũndũ ndekĩrĩte mbica yake. Agacoka ningĩ waikara mĩeri 2 kana mweri 1 kana 3, akwĩre kaũndũ kangĩ tondũ nĩ wamũteithirie. Niĩ we niĩ ũhoro ũyũ ndirawaria thikũ ici. Rekei tũhoe tũteithio nĩ Ngai ithuothe ma, tondũ Ngai Ithuothe tũheo nĩ Ngai. Ĩĩ, na nĩkĩo nginya ũtungata ũraritũha, tondũ nĩ ũrakora maũndũ maritũ mũno, no Ngai nĩ agũtũiguĩra tha. Ũgakora kinya rĩrĩ, kĩrĩa ũraruta ĩ ĩ kĩrĩa ũraruta, ũgakora kinya we ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe mwana waku. We no atĩ kinya no ũng'ang'anire na kũu ũgĩe gathuti kega. Ta rĩu ndĩroka haha ndĩmũtarũkĩre, ndakwĩra andũ aya matingĩthikĩrĩria mangĩona ta itarĩ na Ngai. Angĩkũria No Ngai rĩu ũcio waku kaĩ ataheanaga. Ĩĩ, magĩrĩirwo na tũgũka kwaria ũhoro wa kũheana haha. Bata wa kũheana nĩ kĩ? Tondũ kũrĩ andũ makoragwo mehingĩrĩirie mũno na kũheana. Ona acio ndanahe, niĩ ndikoragwo na ũru na ngoro yakwa, heaga mũndũ ndĩ na ngoro njega. No we ũthũkũmaga wĩ gĩtanda-inĩ, ũkanjĩra ndũmĩra merĩ, ũkera ũngĩ agũtũmĩre merĩ, ũkera mũtungatĩri ũngĩ agũtũmĩre merĩ, ũthũkũmage 5000 mũthenya wĩ toro. Ũndũ ũcio ndũgĩkũrehere kĩrathimo, no Ngai witũ akĩrĩ mwega. Tũthiĩ ũndũ ũngĩ rĩu. We nĩ ndakĩmaka nĩ ũhoro ũcio. Mũtungatĩri, nĩ ũrakĩona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, nĩ ũtũraga ũtũhoyagĩra gũkũ na ũgakiuga oi andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũkorwo tũkĩnyitana. Nĩ ndĩronire ta tũtanyitanĩte, tarĩ hĩndĩ tũrarekania. Nĩ ndĩronire gũgĩtuĩka atĩ andũ othe marerwo mathamĩre ndiũĩ kĩama kĩrĩkũ, ũkona ta kĩrĩma kĩrekanĩtie na ũguo nĩguo ta rĩngĩ arĩa marang'ethanĩra nao makoragwo makĩhoya, tũtigakorwo twĩ hamwe. Hihi Gĩkũyũ tũkanyitana wega kana o mũndũ agathiĩ na njĩra yake? Ũhoro ũcio rĩu wahingia rita rĩa 7 gũcokera. Ndakwĩrire kĩrĩa gĩatũma tũnyitane nĩ thĩna, na nĩ twageregire kũnyitana, tondũ ũhoro ũyũ rĩrĩa twona waria rĩ, na Ngai akĩaria rĩ, Ngai endaga tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. No rĩu rĩ, ũgakora handũ ha kũnyitana rĩ, nĩ kũrũa tũrũa. Tũrũaga. Atongoria nĩ mararũa, ithuĩ wa Kenya nĩ tũrarũa, social media nĩcio ici tũrarumana ithuĩ enyewe kwa enyewe, na gũtirĩ kĩrĩa tũreka atĩa, gũtirĩ kĩrĩa tũrorania. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Ngai nĩ amũrekeire maũndũ make. Nĩ arekeirwo nĩ bamĩrĩ ya Kenyatta, nĩ arekeirwo nĩ wa Kenya, ake Ngai akĩmũhe kibali kĩnene mũno, kĩrĩa kĩratũma atĩĩke bũrũri wothe nĩguo. Na nĩ ngũririkana ciugo ndamwĩrire ataimĩte thirikari-inĩ. Ngai arauga andũ arĩa magakũingata, nĩ Ngai ũgatũma ũingatwo. Na andũ acio mangĩgoka, tondũ nĩ magoka gũgwetha rĩ, ũkamarekera nona, tondũ harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai, ũkamarekera. No rĩu rĩ, ndimenyaga gũthiaga atĩa, although ciugo cia mũnabii ikoragwo ciĩ nini na nĩ hũthũ, tondũ ona kũroga kũmarekera rĩ, ũguo tiguo Ngai augĩte. Ona kũrekera andũ arĩa ta rĩu ithuĩ ndakĩrekeria andũ ata Sifuna, eh? Mbona age kũrekera Kĩmani Ichung'wa, mbona age kũrekera ũcio ũngĩ, tondũ Ngai araria ũhoro wa kũrekanĩra. Niĩ ndiraiga no kinya amarekere. Ona ithuĩ wa Kenya nĩ tũrakarĩte nĩ andũ acio, no nĩ atĩrĩrĩ, ona twanathura ona Ruto ũyũ tũmumenete, tũiguĩte nĩ kũheanĩtwo mbembe, anga ciĩna thumu, anga kĩ, maũndũ mathire maikũrũkire na andũ makarĩa mbembe na magathira mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩ tũtiacokire tũkĩriganĩrwo nĩ ũndũ ũcio tũkĩmũthura. Onake nĩ agĩrĩirwo arekere andũ arĩa mamũhĩtĩirie, nĩgetha kibali kĩrĩa Ngai aigĩte ekũmũhe rĩ, ahote kũnyitithania Mauti Kenya yothe. Na nĩ ndaugire kibali gĩkĩ kĩa kũmenyererwo, kwĩ hĩndĩ gĩgoka gĩke atĩa, kĩanjie kwehera kahora kahora. Ũhoro ũcio ĩ ndũraũririkana? Koguo njuge atĩrĩrĩ, ndikuga kibali nĩ gĩgũthira, tondũ Ngai ndanjĩrĩte ũhoro wa gũthira, no kibali gĩkĩ rĩ, nĩ kĩrabatara kũrekera andũ amwe, na nĩ kĩrabatara ahingũre mũrango andũ othe meke atĩa? Maingĩre. Maingĩre. Atekũrora atĩrĩ, ũyũ nĩ ahũrire, ũyũ nĩma nĩ gwĩkĩtwo ũguo. O mũndũ angĩhumbũrĩrio kabuku gake, maũndũ marĩa aneka, gũtirĩ mũndũ tũtangĩona hau ena mahĩ Ena mahĩtia. Ena mahĩtia. Babu Owino twanona mahĩtia make, Kagombe twanona mahĩtia make, Rigathĩ twanona mahĩtia make, Ruto twanona mahĩtia make, Uhuru onake twanona mahĩtia make, nĩguo. Na maũndũ macio mothe rĩ, twanarekanĩra. O andũ aya manahĩtia rĩ, manacoka gwĩka ũndũ ũgatũma andũ aya mendeke, nĩguo. Ta rĩrĩa twarumaga Uhuru rĩ, tũtiaririkanire 2007 mbara ĩrĩa yarĩ kuo, na tũtiaririkanire atĩ kinya Uhuru aigire kama mbaya ni mbaya, nĩguo. Akiuga ndekũrekereria andũ ao. Uhuru agĩthiĩ kinya Hague, nĩguo. No nĩ twariganĩirwo nĩ ũrĩa twĩkire, tũkĩmũruma, tũkĩaga kuona kawega. Koguo ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ũũ, wona twaga kũrekanĩra na twagera gacĩra gaka tũgerete, nĩ ndakwĩrire ciama ici nĩ ikahĩtania. Nĩ ndakwĩrire ũguo. Nĩ ndakwĩrire Mauti Kenya gũgũkorwo na ciama ithatũ ciĩna hinya mũno, na kĩmwe na kĩmwe gĩtarĩ na hinya. Koguo nĩ ciama inya. Thĩinĩ wa ciama ici ciothe rĩ, kũringana na ũrĩa ndarĩtie na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩ, agĩrĩirwo ahingũrĩre andũ mũrango, na arĩa megũthondeka ciama ciao mathondeke, nĩgetha mahote kũingata thũ yao, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũingata caitani kanitha wa Ngai na tũtirĩ kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Tũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Na haha ngwaria ta mũnabii wa Ngai, tondũ maũndũ maya nĩ marĩa ndaririe matekĩkĩte, atĩ kinya kĩama kĩa Jubilee na DCP nĩ gĩkanjia kũrũa na gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Kalonzo. Na cianjia kũrũa rĩ, rĩrĩa hakeheria kĩama kĩmwe tu, mũkamenya ithuĩ nĩ twanjia kũrĩra. Na ũhoro ũcio ndwarĩtie ihinda Maita inene maingĩ mũno ya. Na mwaka mũthiru. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, onokorwo mũrenda kwĩrwo o ũrĩa mũrenda, nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, tondũ mũgambo wa Ngai tiguo mũgambo wa mũndũ. Njĩre andũ ta Munya, njĩre andũ ta Kuria, njĩre andũ ta Gacagua, njĩre andũ othe a Mauti Kenya, ĩtĩkĩrai kũnyitana na mũrekanĩre, tondũ rĩrĩa mwaga kũrekanĩra nĩ kuga o mũndũ rĩ anjia kwĩragwo atĩa, gwĩthara na hake. O mũndũ rĩ arenda kwĩyũhĩria na hake, tondũ ũkona we nĩ warega ũrĩa ndĩrenda, ĩĩ, na ndikũnyitana nawe, ngũthiĩ mwena ũyũ. Nĩ warega ũrĩa ndĩrenda, ĩĩ, na ndigũka mwena ũcio, ngũthiĩ mwena ũyũ. Nĩwona? Rĩu ũgakora maũndũ rĩ, handũ ha mahũthe rĩ, nĩ kũritũha mareka atĩa? Mararitũha. Ũhoro ũyũ wa kuga nũ ũgũtuĩka president kana maũndũ marĩa marenda gwĩka rĩ, nĩ mambe manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩgetha mahote kũiguana, tondũ aya mekũrehe mũndũ arehe mũndũ wa mathakarwa nake ige onake nĩ ekũrũgama, ndekwaga kura ciake, nona. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrahĩta rĩ, nĩ twaremwo nĩ gũkĩhĩta. Kĩrĩa tũraingata rĩ, nĩ twaremwo nĩ gũkĩingata, tondũ mũtiũĩ, ta rĩu mũmenye, Mũndũ ũrĩa wĩkuo angĩcoka ũmũthĩ ũyũ, tũngĩkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno, tondũ o atongoria aya othe maraga kũiguana makarutithania wĩra nake, nona nao amwe arĩa me thĩinĩ wake ũmũthĩ ũyũ, ĩ arĩa araruta wĩra nao a Mount Kenya, angĩcoka acio nĩo magakorwo marĩ a mbere kũingatwo thirikari-inĩ. Aya. Naigua arĩa gũcoka nao a Mount Kenya matigakorwo itĩ-inĩ irĩkũ? Icio. Icio. Na ingĩ nĩ no mekũingatwo, tũkiuga nĩ gũkinya hĩndĩ ya gĩthurano na mekũingatwo mambĩte kũmenithio kũrĩa andũ ao, na nĩkĩo ihinda rĩrĩ ndaigĩte kũrĩ andũ magetagwo, kũrĩ makahenio na mbia, kũrĩ magetwara, nĩgetha tũtigwo gĩconoko-inĩ, nĩgetha harĩa wathiĩ kũingatĩrwo rĩ, waingatwo ũgĩthiĩ kũrĩ andũ anyu rĩ, wĩcirĩtie marakwenda, ũgũkore nĩ gũkũhũra Marakũhũra. Marakũhũra. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, atongoria maga kũnyitana rĩ, ona ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtiranyitana, tondũ nĩ tũrũire mũno, nĩ tũrumanire mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩthurwo na kura 5, no kura. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩ, andũ a Ngai, nĩ twendane, twendane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ niĩ nĩ ndĩrona twaga kwendana na twarie na mwario ũmwe, kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ ũyũ agoka auge nĩ ndĩrenda kũne tũthure ũyũ president, na aya maige ĩĩ tũtirenda ũcio, ithuĩ tũrenda ũyũ. Nona mbara no ĩkagĩa, na ndi mbara nini. Na 2027 nayo ĩmenyererwo mũno, tondũ nĩkĩo ndĩraiga tũhoere 2027 mũno na twanjie mahoya tene, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũgakorwo kuo, tondũ andũ mangĩhoya, Ngai nĩ arigagĩrĩria ũru ũcio, no tũngĩaga kũhoya, ũru nĩ gũka ũkaga na hinya, na tũgacoka kugaga nĩ twerirwo. Koguo njĩre andũ a Ngai, rekei twendane, kanitha twendane, atongoria mendane, ona ũrĩa mũũru nĩ agarũragwo agatuĩka mwega. Twĩ hamwe? Biũ. Ona ũyũ President Ruto angĩehera ũmũthĩ ũyũ, no ũgakora kwĩ mũndũ ũrathire kũmwetha manyitane, o toguo andũ maretha Uhuru, na andũ no makaiga mũndũ ũrĩa ũngĩhota mbara ĩno no Ruto, nĩ oke. Nĩwona? Ũgeka atĩa? Ũgeka atĩa? Ndũ ndũkarigĩrĩria. Na nĩ ngwenda kwĩra wa Kenya atĩ maũndũ marĩa muonaga andũ aya maratwĩra makorwo me kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Kĩmwe. Koguo twĩna ihinda iritũ mũno. Koguo nĩkĩo ndĩraiga ndeithĩrĩriai niĩ njĩke mahoya mweri 29, tũtige kũrũgamia mahoya macio nĩ ũndũ wa kwaga mbia, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Hihi mũgĩkũyũ nĩkĩ kĩratũma rĩrĩa ona mũgĩkũyũ arĩ o power-inĩ rĩ, nĩ ũkoraga mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ ararĩra, nĩ arahinyĩrĩrio? Ta rĩu nĩ ndĩronire list ĩngĩ ndĩracemanirie nayo, ma OCS othe a Nairobi erĩ no o, matarĩ Kalenjin. Station ciothe cia Nairobi, Kalenjin, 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 Kalenjin. Ũmwe nĩ Mũikamba ngwĩciria, na ũmwe ndiũĩ nĩ kabira ĩrĩkũ. Ũkona tondũ mũnene wao akĩrĩ power-inĩ rĩ, ũkona andũ acio hatirĩ handũ marahinyĩrĩrĩka mũno, tiga rĩu arĩa tũrakĩona a kũrĩa macinani. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ rĩrĩa andũ aitũ me power-inĩ tũgakora nĩ tũrerĩa enyewe kwa enyewe, nĩ tũrarĩana? Nĩ wiru ĩ kana no nĩ tama? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke tuone ũguo, tondũ ndaugire atĩrĩrĩ, na nĩ njokeraga ũhoro ũcio, nĩ tũgekĩrwo guoya mũno. Amwe maheo mbia makire, na angĩ mekĩrwo guoya. Ti kuga atongoria Mount Kenya arĩa me thirikari-inĩ matiũĩ, no matingĩhota kwaria tondũ mekĩrirwo guoya, Guoya, na angĩ makĩnengerwo mbia. Ti atĩ matiũĩ, nĩ moĩ maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, ona thigari citũ nĩ imenye atĩrĩrĩ, ona arĩa mararuta wĩra ũyũ wa thirikari mamenye atĩ ta nona ũyũ ũrahũra, ũyũ arenda 5,000, ũyũ na tũtirĩ tuonana, tũtirĩ tuonana ũyũ na nginyĩrĩte. Rĩu ĩno nĩ wiki ya gatatũ, ũkarigwo kaĩ atarĩ ona, na aranjĩra nĩ ngũgũcokeria wiki ĩno ĩngĩ, na tũninĩte wiki ya mbere. Ah, wiki ĩyo anjĩrĩte nĩyo ĩkũnjokeria, no aranjĩtia. Rĩu ĩno nĩ ya gatatũ. Nĩ nyonaga ũhoro mũno niĩ ngĩmwĩra ma, no andũ arĩa manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wao, arĩa me thimũ-inĩ ĩno yakwa, acio nĩ mena mũnyaka, na no ndaugaga kũrĩ hĩndĩ ĩgoka. Ĩĩ, arĩa ndĩ nao thimũ-inĩ njikare nao, acio angĩ rĩu ndĩthiaga ndĩmongereire kũringana na ũrĩa ũroka na ũrĩa ndĩrona we wĩna bata na mahoya. Okay, thengiũ, Ngai nĩ mwega. Amen. Rĩu rĩ, tuma ha? Tuma haha mũgĩkũyũ. Ĩĩ, rĩu rĩ, Agĩkũyũ aya aitũ rĩ, nĩ mekĩrirwo guoya, nona koguo matingĩaria. Nona na thigari citũ ndĩmere atĩrĩrĩ, ona matirĩ na mũnyaka. Tondũ moritũ marĩa tũratũngana namo rĩ, nomo maratũngana namo na matingĩhota kwaria nĩ tondũ onao nĩ ekĩre guoya. Na nĩkĩo ũrakora Mũgĩkũyũ akarutwo gũkũ, ta rĩu ta njĩra ũrutĩtwo Karioko rĩ, ũrutwo Kamũkũnji rĩ, ũrutwo Central rĩ, watwarwo kũ Lamu. Turukana. Na Turukana. Ona akĩrĩ ũngĩ gwĩtagwo atĩa na gũkũ ĩtagwo Wanjiĩ kana Wangigĩ. Ti Wangigĩ. Wanjia. Wanjia. Ona gũkĩrĩ thigari ndabatithirie hĩndĩ ya kĩbatithio na ciĩ Wanjia na nĩ Agĩkũyũ. Matũmĩtwo na kũu rĩu. Ĩĩ, nĩkuo matũmĩtwo. Nona rĩu rĩ, ũgakora o atheri nĩo matũmagwo na kũu, nĩo matũmagwo na kũu, nĩo matũmagwo na kũu. Na njuge thigari citũ nacio rĩ, tũihoere tondũ ciĩna thĩna mũingĩ mũno na matingĩkĩhota gũkĩaria ũrĩa ithuĩ tũraria. Na mũtige kũmena thigari. Thigari rĩ, mũthigari onekanaga e mũru nĩ tondũ wa mũnene wake ũrĩa aramũhũthĩ, nake mũnene ũcio OCS he ũngĩ wĩ hau igũrũ, nake ũcio ũngĩ he ũngĩ wĩ hau igũrũ, ũgathiĩ ũguo ũgakinya gwĩ president. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũthigari angĩka atĩ kinya gũthiĩ gwĩka maandamano kana kũraga mũndũ kana kĩ, arĩa anene matoĩ. Nĩwona? Koguo ũgakora thigari citũ, nĩ ndona ndagĩtiga kũhũra. Rĩu ũgakora thigari citũ, ciĩna thĩna mũnene mũno. Na niĩ no ndũraga ndĩmeraga. Na ngĩmera atĩrĩrĩ, twĩ twenty kĩ, 2026, 2024 rĩ, na 2023 rĩ, nĩ nderaga thigari atĩrĩrĩ, mũthenya wao nĩ ũrakĩa na ndũrĩ kũnene, na nĩ mekũhinyĩrĩrio mũno, na angĩ mekore me njera, na angĩ mekore nĩ mohirwo, na angĩ mekore nĩ matũnganire na maũndũ maritũ mũno, o ta ũrĩa Gen Z iratũngana maũndũ maritũ. Koguo rĩ, ũhoro ũrĩa wothe Ngai arĩtie rĩ, ingĩra kinya thigari citũ matikae gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire, tondũ nĩ marerwo nĩ mũnene, tondũ nĩ moĩ ũrĩa mangĩka matigeke ũndũ ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa matuanagĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, kwĩna mũthenya ũroka, kwĩna mũthenya ũroka, na kĩũru gĩkĩ nĩ gĩgũkora thigari citũ na hinya mũnene mũno. Koguo niĩ nĩ ngwenda kũmera arĩa mareka ũru rĩ, niĩ ndingĩenda muone ũru, tondũ bũrũri ũyũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere ũtarĩ Ũtarĩ thirikari. ũtarĩ thirikari. Niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ma tigai kũrũgamĩrĩra maũndũ ma ungumania, tigai kũrũgamĩrĩra ciana citũ ikue, tigai kũrũgamĩrĩra andũ matunywo indo ciao, ona arĩa me magoti-inĩ, ona mandagĩtarĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Nĩ wega mũmenye atĩrĩrĩ, ona inyuĩ hĩndĩ yanyu no ĩrĩkinya. Arĩa mathondekaga andũ matarĩ na wendo, makamahe ndawa, angĩ magakuĩra raini-inĩ ũikarĩte thĩ, kwĩna mũthenya ũroka na Ngai no agakũririkania ũndũ ũcio. Na Ngai agĩkũririkania rĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo ũhana tarĩ iherithia. Koguo njuge thigari citũ, tuĩkai andũ ega, tũmwende na ithuĩ na inyuĩ mũtwende. Mwatwenda rĩ, tũkũhota kũhoithania hamwe. Na twabanga mahoya rĩ, ona inyuĩ thigari mũgoka, tondũ niĩ ndathi kũhoera bũrũri na no kinya hoere thigari ciothe. Nĩ tũronire, nĩ tuonaga mũtungatĩri-inĩ gũkoragwo na Nona ũyũ nake nĩ ndona ndĩmũcĩvĩte, ona ndĩmũcĩvĩte 17. Arenda 17,000. Ũyũ. Ũmacebaga kũringana na mbia iria maragwĩtia. Ĩni nĩgetha ũkamenya ndihakwĩra nini mathĩna marĩa ndĩte kwanja ngeka kanitha. Niĩ nĩ ndũmĩire andũ mbia, reke ngwĩre. Ona angĩ makangomba makĩrĩraga mena nja, ũkamatũmĩra, angĩ magagũtunya, angĩ magacokia ũguo ũguo ũguo. Kai he ũgakora nginya mũndũ ma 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 Ha, we, we, we. Na ndangĩtiga ona ona ndiroya handũ eterere. Haya, tũthiĩ. Wĩyũmie, wĩyũmie mũno, ngugaga atĩrĩrĩ. Reke mahe namba rĩ, mahe namba ĩyo nĩgetha matige kũhũra ĩno. Namba Ĩrĩa tuga rĩu nĩ marĩhũraga. 0743, reke ndĩmĩrute. 07 43 ehe 56 Ĩha ĩha ĩha, nĩ ndamĩcĩva, kaĩ ndamĩcĩva yathiĩ kũ? Hey. 0743. Ũyũ ndaratiga. Tigĩrĩra nĩ anyita. He, kaĩ ndamĩcĩvĩra kũ ĩyo? Nĩ 0743 56 30 43. 43. Ĩni. Nĩguo? 0743 56 30 43. Ĩni. Ĩni, ĩni. Ndamĩcĩvu wega. Ĩni. Ya. Nĩwona? Rĩu rĩ, Mũkahũra rĩu ĩyo. Hũragai ĩyo ma. Nĩgetha kinya mũtũ ndũgakĩrũge, tondũ mũngiuga nĩ ngũrũkĩte ma. Tondũ rĩrĩa nona thimũ, thimũ nĩ ĩrwaragia mũndũ matu. True. Nĩwona? Niĩ Ona niĩ he ndaigua- rĩmwe njikaraga ngaigua ona ndirenda ona thimũ ĩyo ndũrenda yahũrwo ona Niĩ, ndirenda arabu kuoya. ndi mũndũ itoyagĩra thimũ. Rĩu ũkaigua kinya ta rĩu he mũndũ ũhũrĩire thimũ ma atĩ thaa 6, eh? Ndokĩra ndoya thimũ, ngorirwo ndeigĩrĩra ũguo harĩa gatoro gathiaga ĩkũnyita wega. Niĩ ndihoragia thimũ kinya ũtukũ. Ndoya thimũ nawe handũ angĩnjĩra rĩtwa, anjĩra hena iroto ngoretwo ngĩrota ĩ. Nĩwona ona ti kũrota arota, hena iroto ngoretwo ngĩrota. Yani mũndũ ũcio arute wĩra wake, arĩkie kũrĩa, erorere TikTok aiganie, thaa 8 agĩthiĩ gũkoma rĩ, nĩguo arahũrĩra njũria ũhoro wa iroto. Ũcio ti mũndũ ũgũtĩĩte. Biũ. Tondũ na korwo nĩ gũgũtungatĩra, nĩ wagĩrĩirwo kũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No korwo nĩ ũndũ emergency rĩ, nĩ mũrimũ rĩ, kana ũndũ nĩ kũhĩire, kana kwĩna ũndũ ũrenda ĩtũhoe, kana kwĩna cira, kana andũ arĩa menja rĩrĩa kwao nĩ mũthenya, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũigua yes, nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, gũkĩra. Na ũmenye mũndũ arakwĩra ũmũhoere rĩ, ndũngĩmũhoera wĩ ũrĩrĩ, no kinya ũkĩre ũturie ma Maru. ũkĩre ũturie maru, wone kweherera mũrĩngĩti heho ĩyo, ũcoke ũcoke mũrĩngĩti-inĩ toro ũke. No ngerutĩra macio mothe, no niĩ ndiwa gũkĩragio thaa 6, thaa 7, 8, ũnjĩrage iroto ũrotete, ũnjĩrage iroto 9. Wanarota. Thaa 9 iria wanarota. Rĩrĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ gũkũhũthĩra arakũhũthĩra. Biũ. Haya, arabu ũgacoka ũgakora mũndũ ũyũ rĩ, yes, nona nĩ wamũthikĩrĩria na wamũcokeria, mũndũ ũyũ ndagacera kanitha-inĩ, mũndũ ũyũ ũngĩmwĩta wĩna ũndũ ndagoka, mũndũ ũyũ ndarĩ agũcapoti, mũndũ ũyũ ndũkamuona. Nona mũndũ ũyũ nĩ arĩ kanitha wake. Nona niĩ njuga onokorwo nĩ ũrĩ kanitha yaku na nĩ tũhoyaga nawe, ngwĩtĩte ũndũ wakwa ũgoka, ũnyonagia gĩtĩo na ũgathakaria igongona rĩakwa, ngamenya mũndũ ũyũ ti kũhũthĩra ekaga atĩa, Arakũhũthĩra. ahũthagĩra. Rĩu ndingĩkĩtiga kũhoera andũ arĩa ndũrĩte nao haha, arĩa mahotithĩtie kinya gwaka kanitha ĩyo, rĩu njoke atĩ gũthiaga gũtaũra iroto thaa 8 cia ũtukũ. Eh? Hau nĩ haritũ. Nĩ haritũ, andũ aya reke ngwĩre nĩ haritũ, na mama mũndekere, niĩ nĩ njũĩ ruo rũrĩa ndĩragerera. Nĩ kwaria itaragia. Kuma Pole kũrĩ sana. Tuma o andũ haha. aya marehe maũndũ. Tuma haha mũgĩkũyũ, tukauga atĩrĩrĩ, recently kana nĩ kũringana na thaa ici harĩa siasa cigĩkinyĩte, tũrakĩmenya atongoria arĩa makĩrĩ mwena wa one term na arĩa makĩrĩ mwena wa two term. Hena mũmbunge ũyũ wa Mũkũrwe-inĩ, Kagucia, aranyitĩtwo, na tũrakĩona nginya atongoria angĩ arĩa matasapotaga mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro makĩyumĩria gũ support mũmbunge wao, tondũ nĩ kũratuĩka mũtungatĩri nginya atongoria arĩa mathurĩtwo, mũndũ aranyitwo o ta ũrĩa aya angĩ maranyitwo. Ũkona mũndũ nĩ ta rĩu Kagucia araire kĩrĩa, Royal Media Services hau gĩtĩ-inĩ, tondũ nĩ harĩ na thigari nyingĩ mũno iria ciĩhumbĩrĩte hau nja mamwetereire na akĩrara na mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũkona nginya atongoria aya aitũ a mwena wa Mount Kenya rĩu harĩa makinyĩte, yes, makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ, no nĩ marona gũtirathiĩ wega, tondũ kũnyitwo kwa mũmbunge ũcio kũra mateta mothe marathiĩ harĩ president witũ, na gũgagĩtuĩka atĩ atongoria matiraheo gĩtĩo. Hihi atongoria aya, especially a Mount Kenya, nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩu makorwo makĩnyitana nĩgetha magakorwo na bargaining power ya thirikari ĩbatiĩ gũtwarithio ũũ nĩgetha bũrũri, kana mwena witũ ũkĩagĩre? Ngũgũcokia ũrĩa ngũkwĩrĩte, cokia hau thutha. Ngwĩrire andũ aya nĩ magekĩrwo guoya. Koguo nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkĩrwo guoya. Ti kuga atĩ Kagucia nĩwe ũraririe ũru gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Murkomen, na mũndũ ũgwĩtwo Sudi, na mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ, na mũndũ ũgwĩtwo Njoho. Nĩ Njoho kana nĩ Ndware? Ndwale, eh. Nĩwona ona Njoho ndaragia wega. Nĩ arumĩte kwanja Ruto mũno. Na rĩu rĩ me hamwe, andũ aya mathiaga ũguo. Njuge atĩrĩrĩ, wa atongoria aya aitũ rĩ, ithuĩ nĩ ta tũragera thĩna ũyũ witũ rĩ, nĩ ta wĩna irũngo. Kwĩna thĩna wa atongoria acio me kando me hamwe, na kwĩna thĩna wa Wakenya, na nĩkĩo ũrakora rĩrĩ, mũtongoria anyitwo rĩ, atongoria othe rĩ marathiĩ nginya borithi kũmũrora nĩguo. We ithe ndũtũraga waragia ũhoro wa Ngai, na githĩ ndũheanaga ũhoro wa ndũmĩrĩri? Ti andũ othe makenaga. Ũngĩnyitwo ũmũthĩ, na nĩ makenaga ndũmĩrĩri ikĩmabĩba, no ũngĩnyitwo ũmũthĩ kana ũgĩe na kaũndũ Mũndũ ũcio ndũngĩmuona, ndũngĩtũmĩrwo wakiri. Ĩndĩ onire nginya kwĩna mwanake ũngĩ wa Naikuru araiga kuma manyitwo hĩndĩ ya Gen Z, o nĩ matiganĩ nĩ matiganĩirio na nĩ Mũgĩkũyũ. No korwo nĩ mũtongoria rĩ, ũcio andũ othe, atongoria othe mangĩrĩ kũu na mawakiri, nĩwona? Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo wĩna irũngo ta kĩgwa. Kũrĩ andũ a thĩ biũ arĩa matangĩcugurĩkĩrwo, kũrĩ a haha arĩa acio nĩ 50-50, kũrĩ a haha acio mangĩona ũru. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ cia harĩa Jakaranda ciaragia ũrĩa cikwenda, tondũ acio ũmwe wao angĩnyita ũguo, Babu Owino e hau, nĩwona? Ona ndetagĩrĩra atongoria acio angĩ, akoragwo e hau na bũndi, nĩwona? Ũgacoka ũgathiĩ ũgakora kĩrũngo gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ gĩa atongoria mathiaga ũrĩa moĩ moaine. Moaine. Koguo njuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũrahĩa wega kũingĩrana kĩwendo, twĩna wiru na njukũ na rũmena na gũthianĩra gũtarĩ na njĩra, nĩwona? Na nĩkĩo ta rĩu rĩ, reke ndige hau. Ndũkarakare. Andũ aya reke ngwĩre, wa mbere no matũme ũmene Ngai, wa kerĩ no matũme ũmenwo nĩ andũ, wa gatatũ ti andũ mũngĩgĩa kĩrĩko nao kĩhinge. Nona ta rĩu rĩ, niĩ thaa ici rĩ, heanaga ũhoro wa ndũmĩrĩri ya bũrũri. Nĩguo ũndũ heanaga ndũmĩrĩri ya bũrũri rĩ, no hatirĩ mũndũ ũtanjũĩ, nona? No rĩrĩa ũkũgĩa mahoya ta maya rĩ, ona ta marĩa ndaneka rĩ, andũ acio nĩ ũkũmaga. Koguo niĩ kĩrĩa njaragia na kĩrĩa maragia rĩ, icio nĩ indo igĩrĩ itiganĩte mũno, tondũ niĩ njaragia ũhoro wa mahoya marĩa mangĩrehe thayũ bũrũri wa Kenya. No mũndũ ũrĩa ũraingĩra social media akarumana, ũcio anyitwo, atongoria othe makoragwo me hau, nona? Koguo rĩ, matirenda ũhoro wa gũtongorio nĩ Ngai. Andũ aya marenda mũndũ ũrahota kũruma ng'ania, mũndũ ũrahota kwĩra ng'ania kĩũndũ kĩa mũthemba, nona? Tũkaihũrwo nĩ roho ũtarĩ mwega, roho wa ũiru. Na wenda gwĩtĩkia rĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ ũgĩtwo Karangũ wa Mũraya rĩ, nĩ atigĩtwo nĩ brother yake. Nĩguo nondũ atigĩtwo nĩ brother yake rĩ, ihinda rĩrĩ ti rĩa kũmũruma, ihinda rĩrĩ ti rĩa kũmũkĩrĩra, nĩ ihinda rĩa kũmwĩkĩra hinya. Na ndĩrakenire mũno nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Senator Methu, na Ngai akũrathime. Ngai arokũrathima na nĩ ũrekire ũndũ ũmwe wa bata mũno, Senator Methu wa kũrĩa Nyandarua, nĩ gũka macakaya kũrĩa Blue Spring, kũrĩa Blue Spring, tondũ Methu rĩ, ndaneka ndaneka ta rĩrĩ atĩ ndĩ thirikari-inĩ kana ndirĩ thirikari-inĩ. Araigire atĩrĩrĩ, Karangũ kana akoragwo mwena ũrĩa rĩ, kana o kũrĩa rĩ rĩ, nĩ mũrata. Nĩguo ona nĩngũririkana nĩ okĩte mathiko ma brother yake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nona aroka na ciugo iria mũthuri ũcio araririe rĩ, icio nocio twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Nondũ Methu nĩ araririe rĩ, na nĩ ciugo icio nĩcio njarĩtie mĩaka na mĩa Na mĩaka. Na mĩaka. Niĩ ndĩ ta mũnabii no cikĩage kũiguo ĩ, no ici irakĩaririo nĩ Methu rĩ, reke tũmenye mũndũ wa one term na wa two term, kando na siasa, no tũrĩanĩre, no tũhoyane cumbĩ. Ta rĩu rĩ, Karangũ ithe ndarakenire nĩ Methu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi rĩ, nake nĩ arokire. Mheshimiwa wa Mũmbi. Na nĩ mwanake mũnini mũno na he ũrũme ĩ, kai ũcio Mũno mũno mũno. Ũcio Ngai aromũrehe mwena ũyũ. Rĩu rĩ, no twende njamba ta ĩyo. Nĩ njamba. Andũ na siasa rĩ, onawe ndũngĩthũra wa Mũmbi e brother yaku. Ĩ mũciĩ nĩ wendaga mũndũ ũrararama. Rĩu rĩ, wa Mũmbi rĩ, nake aroka mũthenya wake. Na ngwĩciria ona korwo nĩ maratũnganire na Methu hau, Yeah, mangĩraikarire. matingĩrarũire, Yeah, true. nĩ mangĩrageithanirie. Ithuĩ tũiyũrĩtwo nĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũ ona ndũngĩmenya nĩkĩ wa Mũmbi aroka araria ciugo njega, ona arauga ona arĩa mainaga mwena ũrĩa na arĩa mainaga mwena ũyũ, ti kuga atĩ tũtingĩrenĩra, ti kuga tũtingĩgeithania. Ciugo icio nĩcio irabatarĩka thĩinĩ wa bũrũ Wa bũrũri. Na nĩkĩo niĩ ndĩraiga atĩrĩ, mahoya marĩa ndĩreka ti ma two term na ti ma one term. Niĩ ngũthiĩ kũhoera bũrũri, hoere thirikari itũ, hoere atongoria aitũ, nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga makorwo makĩhĩtania hĩndĩ ciothe. Gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ mahĩtanirie, nĩ gũtuĩkire anga aya marauga, anga aya mareka, nĩwona? Ciugo icio iraririo nĩ wa Mũmbi nĩ ciugo ciĩna hinya mũno. Korwo andũ nĩ maracinyitire na njĩra ĩrĩa Yagĩrĩire. yagĩrĩire. Mbona oka hau gũtirĩ mũndũ ũraigire one term, mbona oka hau gũtirĩ mũndũ ũraigire two term, tondũ ihinda rĩu tirio ya kuga one term kana rĩa kuga two term. Two term, Oka gũteithia mũndũ ũkuĩrĩirwo, mũndũ wĩna maithori. Family ĩrarĩra oka kũmomĩrĩria. Ĩtiguo? Ya ithuĩ a Kenya ti ithuĩ kana nĩ kũgũrũka tũragũrũka tondũ wa rĩrĩ. Tarĩu niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, mheshimiwa wa Mũmbi rĩ, Ngai amũrathime Amen. nĩ tondũ wa ũguo arekire na gũthakaria igongona rĩrĩkũ? Nĩ rĩu. Igongona rĩu. Koguo nĩ tuona mwena wa DCP na ũyũ ũngĩ rĩ, kumbe no macemanie handũ hamwe. Haya, tũke haha na hau wa Mũmbi ũrĩ kĩririkane ona niĩ ũke ũke hema kũrĩa Naikuru ndirĩ wa Mũmbi, wa Mũmbi hema ndirĩ. Ĩĩ. Na gwĩkorwo ndirakĩoerwo thimũ na gũkũ rĩ, na hema ti kĩndũ ngũtinia andũ arĩa gwakwa rĩ, nĩ mahoya tũhoere thirikari, tũhoere wa Kenya, tũhoere atongoria. Wa Mũmbi hau rĩ, hau rora. Na nĩ mũndũ ũrauga kĩrĩa kĩrĩa angĩkorwo nĩ mahoya Wa wĩna Mũmbi. Namba yake tu Niĩ ndikoragwo. Na kana wambirie ahũre. Ũcio nĩ njamba. Ndũngĩmũhũrĩra no ambirie ahũre. Ũndũ ũcio arĩ ũru. Ndegũmagĩra. Akĩaria no wĩcirie nĩ pastor. Akĩanjia kwaria. Ona akinya inoro-inĩ ikara ũguo athikĩrĩria mũndũ kũigua rĩu ũyũ ũguo arauga rĩ, araria matũhũhũ. Agatarĩria agatarĩria. Rĩu hatikĩrĩ na thĩna. No niĩ rĩ, ũrĩa ũngĩtĩkĩra twĩke ma niĩ no mahoya, ndi ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Ona mũndũ gwĩtwo ũrĩa no ndĩmwendete Mũhĩa, wa Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mathiko ma kĩaraho rĩ, na nĩ sorry mũno nĩ kũgweta ũndũ wahĩtũkire rĩ, haya gũtiarĩ one term na gũtiarĩ two term. No one term nĩ arata a kĩaraho, two term marĩ arata a kĩaraho, Jubilee yarĩ arata a kĩaraho. Nĩwona? No andũ acio othe rĩ, nĩ mathire mathiko-inĩ marĩkũ? Nĩ mathire. No ũgĩtana igongona-inĩ kana mahoya-inĩ kana ũndũ ta ũyũ rĩ, makũragia nũ na ũgoka. Nona aya maigua mwena wa one term nĩ ũgoka rĩ, makaiga tũtingĩũka ng'anie ho, na wa one term maigua aya nĩ magoka rĩ, makaiga ng'anie ho rĩ, ndingĩũ. Ndingĩũ. Koguo rĩ, bũrũri rĩ ndũngĩagĩra, ũgũthiĩ na mbere na gũthũ Na gũthũka. Na tũtikanine ũrata nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo two term na one One term. term, Nona tondũ ciugo ici rĩ, andũ nĩ maracirongoria mũno o ta ũrĩa twarongoririe kĩndũ gĩgwĩtwo UDA 2022, 2021 na 2022. Nĩguo tũkahana ta tũracirongoria mũno, tũkariganĩrwo Ngai endaga atĩa, mũndũ athurwo agĩrĩirwo gũikara atĩa. Nĩwona tũngĩthiĩ na ndũragirio we gwetha kura na two term, na we ndũragirio gwetha na one term, nĩguo no twakinya nĩ ũhoro wa Ngai ũcio ndũrĩ one term kana two term, na hau nĩho twagĩrĩirwo kũrũgame. Kũrũgamĩra. Nĩho twagĩrĩirwo kũrũgamĩra. No rĩu rĩ, ũmũthĩ na githĩ ndiragiĩka, na githĩ ndiragiĩka? Biũ. Ũmũthĩ kũrogĩa mũndũ wa two term aiga nĩ ekũrũgamĩrĩra indo icio ciothe, acio na matigũkorwo na thĩna. Andũ arĩa mangĩkorwo na thĩna nĩ aya rĩu tũhunjagĩria, nĩo mangiuga ĩĩ. So ulisema ni two term. Join two term. No gũtirĩ mahoya ma one term angĩkorwo mathiko ma kĩaraho matiarĩ one term na two term, angĩkorwo gwa Karangũ gũtira one term na two term. Na nĩkĩo ndaiga atĩrĩ, Karangũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũũmĩrĩrio, ti ihinda rĩa kũhũrwo, ti ihinda rĩa gwĩkĩra tũbindio ũtagĩkĩrĩte kageme muoyo. Ona gũkĩrĩ mũndũ waragia ta Uhuru, gũkĩrĩ mũndũ waragia ta Ruto, gũkĩrĩ mũndũ waragia ta ũcio ũngĩ. Ndigũkiuga nĩguo ĩ, okorwo nowe ũkĩarĩtie no wega ĩ, no nĩ wega kwamba gũthuthuria ndeto ũtanamba gwĩka atĩa? Gũciaria, gũciaria, tondũ tiga gwĩka ũndũ ta wĩ mũragani. Nĩ akuĩrĩirwo nawe ũraria ciugo cingĩmũraga, nĩwona? Koguo rĩu tũkahana bũrũri rĩ, yani bũrũri nĩ ta ũgayanĩtio mwena wa one term na two term. Nĩwona? No ũndũ ũcio ti mwega. Niĩ ona korwo nĩ ODM yuge nĩ tũgũsupport mahoya macio, mimi nitafanya, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai arenda gwĩka na mahoya marĩkũ. Na mahoya na macio. Mahoya macio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, rekei twĩke mahoya. Na niĩ reke ngwĩre hakwa, niĩ ngũtungatĩra Ngai, ndigũtungatĩra mũndũ, na ndigũtungatĩra one term na kana two term kana three term kana Wiper kana kĩ, othe nĩ a Ngai. Na niĩ njagĩrĩirwo kũhoera andũ othe. Othe. Ni bata wakwa nĩ kuona bũrũri nĩ wagĩra, gũtirĩ na wĩitĩki wa thakame. Akorwo Ngai ndakenda mũthamaki ũyũ acoke na ithuĩ tuone nĩ ahĩtĩtie, tũrabatara kũhoya Ngai. Angĩkorwo tũrenda mũthamaki ũngĩ, ndegũka nĩ tondũ wa ũguo tũrauga, egũka nĩ tondũ wa kũhoya Ngai. Kũhoya Ngai. Nĩgetha Ngai atũhe mũthamaki mwega ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ona twaga mahoya rĩ, Tũgũthiĩ na kĩwĩbu kĩrĩa kĩarĩ kuo kĩa UDA. Nĩwona tũcoke twĩkore nĩ twaingĩra thĩna-inĩ. Ĩni. Tũrĩ o hau, nĩ tũthi tu ũtongoria wa mwena witũ wa Mount Kenya. Twĩna he video ndĩronire na nĩ njũĩ ona ndũcemanĩtie nayo tondũ ũkoretwo wĩ busy. Ndĩronire ya rĩu atongoria aya angĩ a mwena ũyũ wa Nyanza magĩkiuga gĩtĩ gĩtararĩrĩrio nĩ kĩa president, no gĩkĩ kĩngĩ kuma number 2, marakiuga marenda kuma number 2. Ithuĩ Agĩkũyũ thaa ici nĩ tũrahana ta kwĩna ish ish haha na haha, kwĩna maũndũ maingĩ mareyumĩria. Hena mũtongoria rĩu ũrĩa tũngĩkiuga akĩrĩ thirikari-inĩ bado no wa mwena witũ, ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Na kũringana na ũrĩa tũrakĩona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa Kindiki na nĩ wamwarĩirie. Hihi ithuĩ ta Agĩkũyũ he handũ ha gũkinya twaga gũikara wega tũingatwo kana tũtengwo na aya angĩ, tondũ kũringana na ũrĩa kũrahana ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabaitĩra for our position? Niĩ ndakwĩrire kĩrĩa gĩgũtũma tũgaikare wega rĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ mataraiguana, tũgũtũmĩrwo andũ megũtũhũrithania. Nĩwona haha nĩho njugaga, nĩwona twanjia kũrũa na twathiĩ na mbere na mbara ĩno, tũkarigĩrĩria ũru mũno na nĩ tũkerira na tugage ona korwo nĩ tuoĩ tũtingĩekire maũndũ maya na tũtingĩabuatire atongoria aya, tondũ 2027 tũgakorwo tũrĩ andũ ameneku angĩkorwo tũtigũcenjia. Nĩwona, tondũ maũndũ marĩa tũraria rĩ, ta rĩu maũndũ mau mararirio nĩ Jubilee na marĩa Rigathĩ akoretwo akĩaria rĩ, na acio a Rũkũ rĩ, nĩ maũndũ marĩa twanagweta nĩguo atĩ nĩ magoka, maũndũ mau nĩ magekĩka, nĩ makanjia gũkanĩrĩra, makanyitana, macoke manjie mbara. Koguo kinya haha kũiguana rĩ, hena thĩna ũmwe mũnene mũno, no Ngai aingĩrĩire. Koguo ithuĩ no Ngai okire, kĩrĩa kĩngĩtũteithia rĩ no mahoya, tondũ Ngai araiga tũmũhoe na tũkaĩre rĩtwa rĩake. Rĩu tũngĩaga maũndũ macio rĩ, tuko na shida. Kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ areyamba mũno akanyarara andũ aya angĩ, ciama ici ingĩ, atĩ gũgatuĩka ciama ici cirerwo ciothe cihingwo maingĩre UDA. Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ũhoro wa ciama ndingĩaria, tondũ wa mbere njugaga atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ mũtongoria wa Gĩkũ wa wa Gĩkũyũ, Gĩkũyũ, na ũcio ũngĩ nĩ mũtongoria wa Kalenjin, ũcio ũngĩ wa Kĩnjaruo, ũcio ũngĩ kĩrĩa. Kũrĩa Rigathĩ agatũtwara nĩ sawa, kũrĩa Uhuru agatũtwara nĩ sawa, kũrĩa Ndindi Nyoro agatũtwara nĩ sawa. Manyitana maiguana rĩ, ona Kindiki acio maiguane rĩ, ona Rigathĩ ndaigire Kindiki nĩ mwana witũ, atige kũhũrwo, ona ũcio ũngĩ no mwana witũ, ona Kimani wa Ichung'wa no mwana witũ. Manyitana matwĩra tũrore na gũkũ rĩ, ithuĩ ta wa Kenya tũtithuranaga, na ndigĩcokia ũndũ ũcio tarĩ kĩrĩa tarĩ siasa, niĩ gũcokia na ũngai. Ithuĩ tũtithuranaga, o nĩo mamenyaga, moka matwĩra ũũ, twaingĩrĩra haha tũkaumĩrĩra haha nĩ tũkagĩa gĩkĩ. Nĩwona niĩ tigaheanire ndũmĩrĩri ũrĩa gwaikara rĩ, niĩ ndingĩmenya maũndũ marĩkũ. Koguo rĩ, ona acio maraiga atĩ Rigathĩ nĩ areyamba rĩ, matige nĩ icio nĩ ndeto iria rĩu Ngai augĩte o nĩ makanjia kũhĩta, tondũ kũhĩtania. Ngai arahũthĩra kanua kao ka mũndũ ũmwe tu gatũme tũmenwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na gatũme tũnyarirĩke na tũgacoka kwĩrira. Koguo rĩ, nĩgetha ũmenye ti andũ ega rĩ, mangĩretĩte Rigathĩ kana mathi wa Mũnyoro mamwĩre ndeto irĩkũ. Icio. No rĩu ti gũthiĩ kwarĩria social media, tondũ rĩ, tũtiũĩ njĩra iria ũkĩte nacio. Nĩwona na rĩu tu ndiũĩ. Niĩ nguga Ngai ũrĩa waheire Rigathĩ kibali rĩ, niĩ ndaigire akĩmenyere nĩgetha Ngai ndakanakĩeherie, na ngiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Uhuru akaria rĩ, bũrũri nĩ ũgace Nĩ ũgacenjia. Nĩ ũgacenjia. Na Uhuru athiĩ na mbere na kwaria, nĩ ũkuona ũrĩa ekũnyitithania ndũrĩrĩ na gũkũ ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Nĩwona, koguo to Mount Kenya. Rĩu haha nĩ ihinda rĩa Uhuru ona eheria Matiang'i. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa Uhuru na Rigathĩ gũikara thĩ, macoke ningĩ maikare thĩ na Uhuru na Kalonzo ũguo, maikare thĩ marie ona matarĩ maũndũ ma social media. Nĩwona, nĩgetha maũndũ marĩa mararia rĩ, matige kũmenyithagia andũ othe. Thingo nĩ ciaragia. Koguo njuge, nĩ mũkamenya Uhuru nĩ athire na ũthamaki. Ndamwĩrire rĩrĩa Uhuru akaria ũguo, no gũcenjia gũgacenjia na nĩ gũkagarũrũka mũno. Na Uhuru athiĩ, reke ngwĩre, ndakwĩrire Jubilee ĩikarĩte ta kĩndũ gĩkunĩke no tawa wakanĩte atĩa, nĩguo ndakwĩrire ihinda ithiru. Eh? Nĩ akanĩte tawa no tawa ũigĩrĩirwo gĩtambaya. gĩtambaya. Koguo rĩu ũguo ũronire rĩ, nĩ kuga rĩu gĩtambaya nĩ kĩanjia kwehera kahora kahora kahora, nĩwona kĩehera biũ. Eh? Nĩ ũkuona maũndũ marĩa megũkorwo bũrũri ũyũ. Wow. Nĩ ũkuona. Na ĩyo ndĩraiga nĩ kũgĩa na andũ kũrekanĩra na andũ maiguane nĩgetha Ngai atũrathime. Amen. Tũrĩkie cũ. Ĩni ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria arabu coke ũkĩmahe namba. Rĩu no ndĩmwĩrire nĩ ndĩmwendete, tũthiĩ na mbere na gũkĩhoera bũrũri na twendane, na wakorwo wĩna ũndũ ũrenda ngũhoere, namba ĩyo tũkũheana hau nĩ ngwĩrwo, na ũkage mũthenya wa Wednesday ũkabuku na na Friday na naguo mũthenya wa Thursday rĩ, arĩa matarenda kũbuku rĩ, nĩ mokage. Eh? Magoka kanitha-inĩ. Magoka kanitha-inĩ ithaa-inĩ rĩa thaa 9, eh? Tũkamahoera, na mũthenya wa Sunday tũkamahoera. Na nĩ muoyo na ageni arĩa mokaga nĩ tũmahoyagĩra na mathĩna mothe, ona arĩa maraimĩte kũrĩa Kitale mũthenya wa Sunday, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa mũraimĩte kũrĩa Lamu, na tũrarĩ na mũrata wakwa ũraimĩte kũrĩa Jeremani, na rĩrĩa ndĩramwĩtire arakoretwo aumĩte nja, ndĩreciria nĩ athire, tondũ tũraga twaragia no tũtirĩ tuonana. Na onake Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu njuge Ngai akĩmũrathime, na Thursday nĩ tũkorwo na mahoya. Ta rĩu andũ arĩa mendete huduma rĩ, Thursday nĩ tũkoragwo na mahoya. Ndũkage ũgatinda kũu mahoya. Tũhoyaga mũthenya mũgima. Kuma rũcinĩ, na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. Tũgatinda tũkĩhoya thaa 9 tũkaingĩra fellowship ya ithaa rĩrĩ Rĩmwe. rĩmwe na nuthu. Tũkona maũndũ magakorwo me mega biũ. Kabisa. Koguo mũgagĩũkaga nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Na rĩrĩa ũroka nĩ ũranyonithia atĩrĩrĩ, nĩma no ũnyendete, nĩ ũtĩĩte ũtungata wakwa, nĩ ũroka ũkanyimbaibia, nĩ ũgatũma mwaki wa kĩgongona wakane mũno, ĩtiguo? Yeah, true. Namba ya thimũ ndĩmũcokere nĩ 0743 56 30 43, 0743 56 30 43. Ĩyo nĩyo ũngĩhũra, namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo, namba ĩrĩa ũkwaria na secretary, nĩ akũnjĩra ũrĩa wauga. Okorwo nĩ ũgũka nĩ tũkuonana, okorwo hena ũndũ ũkwendaga njĩrwo, kana we no akũnyitithania kũnengere namba yakwa kũringana na ũrĩa we ũrakĩenda ĩ agũthikĩrĩria. Na Ngai nĩ mwega, na ti kuga atĩ tondũ nĩ twauga ũguo ti kuga atĩ ndũngĩgĩteithia mũndũ na ciringi 50 agĩte, no nĩ kaũndũ kau tũrageria tu kweherera, tondũ nĩma nĩ ũrakora kinya mũhuko ndũrĩ kĩndũ, ũgakora kinya ũthire kinya ngari ndũrĩ ũrathambithia, kinya ũgũthiĩ gũthambia ũgakora wĩrirwo ũũ, na ũmenye ũrĩ na ciana na wĩna andũ anyu na wĩna maũndũ maku. Rĩu rĩrĩa mũtungatĩri arĩ gĩthi ngari ĩhorere Thika Road rĩ, mũngorage mwenjĩkage ũguo ĩrũgamĩte hau, nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Mũno. No Ngai witũ atũiguĩre tha na atũteithie. Namba ya thimũ nĩ 0750 0743 56 30 43. Ĩyo nĩyo ũrĩhũraga. Ngai amũrathime. Na arĩa mwĩna namba ĩyo ĩngĩ ya 072 3, rĩu inyuĩ no tũgũtwarana, hũraga yakwa. Nawe ũgĩũka rĩ, menyaga obici ĩyo rĩ, nĩ rĩ mũndũ ũroraga akoragwo kuo mũthenya o mũthenya, na mũndũ ũcio ena ciana, nĩ egũbatara ciana cione mũgate, ehumbe wega, obici ĩyo ĩthere, thitima ĩrĩ ho, na nĩ ndũgĩikara wakĩtie kinya ũhoretie thitima kinya mũthenya. Andũ no moke we manjia kuga ona mũthenya akoragwo ahoretie thitima. Na gũkoragwo na nduma. Tũtikwenda maũndũ macio. Koguo ndeithia kũrĩha thitima ona to ũguo, ona gũtuĩka partners wakwa Sunday nĩ tũhũthagĩra mbia nyingĩ mũno. Wambe ũmenye generator ĩnyuaga 5,000 o Sunday o Sunday. Haya, thitima nĩ tũrĩhaga o wiki 5,000. Haya, wifi tũingĩraga 3,000 Sunday, Sunday 3,000. Rĩu maũndũ maya wamatara ũguo rĩ, ũcoke ũrĩhe andũ a sound rĩ, koguo Sunday ithuĩ tũbataraga gũkorwo twĩna ngiri kĩndũ 30. Kĩndũ Very 30. expensive. Na hĩndĩ ĩyo maĩ tũtirĩ na maĩ maitũ, no maĩ no mararehwo na rori kĩ kĩ kĩ. Ndona nginya nĩ ndĩrahĩnja hĩnja. Andũ a Ngai, ndamũthaitha, ndamũthaitha tu na Ngai. Mũnabii wanyu mũtirĩcemania nake mugage nĩ akĩrwarire. Ĩĩ, tondũ rĩu no ndĩkĩra maĩ, andũ nĩ mokire huduma, nĩ marĩthi cioro. Rĩu Ngai anjiguĩre tha, tondũ Ngai nĩ ũĩ nĩ ndĩrenda gũgũtungatĩra, no ma kanitha ĩritũhĩte. Ĩkaritũha, ĩkaritũha, ĩkaritũha biũ, tondũ ona andũ arĩa tũrahunjĩria nao no aritũ, no Ngai rĩ, nĩ egũtũma magĩre na mũikare mwendete Ngai ũrĩa wothe kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũgĩka cũĩ ĩno ĩngĩ, korwo ũhũrĩire thimũ ũnjĩre ũhoro wa Naikuru, nĩgetha wiki ĩno ĩkiuga nĩ gũthira rĩ, ũngiuga tũmeke rĩ, he ũndũ ũngĩtũteithia rĩ, no gwĩka tũgwĩka. Ĩĩ, True, true. no tũngĩkĩaga mbia rĩ, tufanye nini? Hakuna. Sawa sawa, tũkũrĩkĩrĩria hau, mwĩroreri, na ngũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩwe werorera video ĩno nginya hau yakinya. Na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrora. Nĩ wega, nĩ wega ngũmenyithie tumana Koi Media, tumana mũndũ ũgwĩtwo Wamboi Media Hub, tumana mũndũ ũgwĩtwo Debbie Wambo, tumana gũkũ kwa Bishop Maina wa OTC, tumana Kihoreri Updates, na niwe director witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngamuhoya o kũu guothe werorera video ĩno ũgakorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha tũgĩka ndereti ta ici kana tũkĩrehe ndereti ta ici ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.